na hinya na weruteri na tuge Ngai atunyitire na atuhe uge wa Suleiman ndigera twote kumatungatira nimacokeria ngatho na ndimere wira ucio ni ngota na ningumaruta na njira njega. Gwataniro eno ithukirwo uruto wa mwanya ni kiri kia ambunge aria marathurirwo marugamite kiumbe na gatagati-ini ka ambunge 12 aria mathuritwo na tigiti uyu 10 ni mehothete kurutithania wira na Kenya Kwanza twire gutuma mwahu uyu gena na mbere mehothete kurutithania wira na Kenya Kwanza twire gutuma mwahu uyu gena na mbere ya nene bunge-ini ya 13. I invited before you go, you can take a quick roll call and you also find out how many of independent members of parliament who have joined this formation who are here with us. Tuko tukinyitanira hamwe na thirikari ya hasla na nigetha tukorwo tugiteithiriria andu a kawaida a bururi wa Kenya nigetha matikanerire gukorwo matucagurite na ndiramenya ino ni thirikari iria ikurehe uthii wa nambere na uhoreru nginyagia wa economy thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Abunge ni hamwe na mubunge muthure wa Nambale Geoffrey Ekesa Njoroge kururia wa Gatundu ya Rugongo Nebert Muriuki wa mbere ya Kianda Rahim Dawood wa Imenti ya Rugongo gatagati-ini kangi. No riu mentorship yo kitana niyo ya mbere gwikwo ni Kenya Kwanza marawire ni megwika mentorship nigetha matigirire ithuĩ turokire guku riu turi abunge ageni tugukona kahinda kahuthu muno na tumenye maundu na ihenya muno nigetha ithuĩ twambiririe wira tukiruta tondu riria policy icio ciothe kana biru iria endekaga thiini wa mbunge ya mbunge cieri cia Senate na National Assembly na irikoragwo ikibituka gutena mugiano munene. President muthure William Ruto augite thirikari yake ndikwirihiria maruru maria agereirwo ni ang'ethaniri yake na ati gutiri muruti wira wa thirikari afati guikara na hwa kwagagio ni thirikari iria kumba. Blackmail, intimidation, threats have come to a stop. I want to promise the people of Kenya that our administration will have nothing to do with the blackmail we have seen, the threats we have seen, the fear that has been sold around the country, that you cannot talk to this or that person because they don't share your political views. Kenya Kwanza igukorwo ikineana maritwa maria mekumirugamirira kamiti-ini ya Ituika o igetagira kuona kana cira ni ukuhandwo igoti-ini na mumirira maguo. Thutha wa mihang'o ya ithurano kuinikirira riu a Kenya metirire itua ria igoti, President muthure William Ruto riu atumite mbuto yake matura-ini kuhingia ciraniro iria ciothe merire a Kenya akiruta mukana wati no nginyagia ciraniro icio ciothe ihingio hatari muthutukanio. Ngiribotera Inoro TV kuma Karen, kaunti ya Nairobi. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Kadhashe mwanya Julius Kareithi wa Munene. Azimio mwaho wa Azimio 1 Kenya ni onyitirire murugamo wa gutetia maumirira ma giturwa gia president igoti-ini itogeru ukiuga no nginya ukinyire uhotani wayo uria wetiketie ni watunyukithirio uhoro yo umite gikaro-ini kia abunge maseneta na magavana aria athure rungu rwa ifuri ria Azimio hamwe no ni maririirie mifango yao bunge-ini ya 13. Thiko imwe thutha wa kuregana na maumirira ma giturwa gia president mwaho wa Azimio 1 Kenya ucokete nyumba-ini ya mishemanio ya KICC utafania gikaro kingi kia atongoria aria mathuritwo na ciama iria ciumbite ngwataniro ino. Agenda imwe ya gikaro giki kiria giterefetwo ni mutongoria wa mwaho uyu Raila Odinga alikuwa na mifango ya nyumba-ini cia iciriro na muno bunge-ini ya bururi. Tungependa tujuane kwanza, alafu jambo la pili tuanze kupanga kazi jinsi tutakavyo tayarisha uongozi wa National Assembly na uongozi wa jumba la Senate. Kama ulivyoona, Azimio inayo wabunge wengi kuliko ule mrengo mwingine. No mariririe ikinyarire matute kweria guthie igoti-ini gutetia maumirira ma giturwa gia president maria manireirwo ni IEBC. We've given them a brief as where we are with regard to presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition. Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. So unfortunately this has happened because of what happened at Bomas of Kenya, and therefore that process, the legal process continues. The political process also continues.
mehandite na kuga no nginya makinyire uhotani uria metikitie matunyukithitio hatari na kihoto makiongerera ati kiroto kiao gia gutungata Kenya gitikuite. On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home, and that's the message to everyone. Gikino gikaro kingi hari nyingi iria mwaho uyu wa Azimio One Kenya ugite ugukorwo nacio nginyagia matura-ini niguo kwarira mibango yao nginyagia thirikari-ini cia county. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwikaririgite wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati riu ni arauga ati commissioner ana aria mamukanitwo nake mendaga athoge maumirira ma githurano niguo kwage muhotani wa giturwa gia president na raundi ya mbere. Chebukati anyitiriire ati murugamiriri wa githurano gia giturwa gia president arumagirira watho uria umwitikiritie kwanirira maumirira ma muthia na ndagereire kwamba kuria mundu kana gikundi kia andu. Chebukati ona kuri oguo ni augite ati mawira maingi ni marutire na makomishina aya makiria gwikinya na guthurima kura iria ciumaga matura-ini na arugamiriri icigo-ini cia ubunge na kumwe nginya magathoma maumirira maria macokire kuregana namo. Na commission ya wandikani wa aruti wera a muingi ne rutete mutaratara uria ukurumirirwo ni thirikari njeru iria ekwehitithio thutha wa githurano gia kiumia githiru. Kuringana na mwikaririgite wa commission iyo, mutaratara ucio ugayanitio na icunji kenda uria ni hamwe na honge kana ruhonge rwa motungata county ya Nairobi gucokia mahinya kuri thirikari ya county iyo, oho gutariria uria thirikari ekumbwo no uria aruti wera thirikari nene na cia matura megubangwo gutigirira ati motungata ma muingi matina rugama. Is segregated into 9 advisories and reflects the centrality of the Public Service Commission as set out in the Constitution on matters related to establishing government structures, appointments, and the human resource function for both incoming national and county administrations. All these advisories are, as enshrined in the Constitution, focused on the mandate of the Public Service Commission. The advisory, if I may add, and the advisories, is both for the exiting and incoming new administration. It is also intended to ensure there is seamless continuity of public service by all public service in the entire republic. There will be no disruption of services, and there will be seamless continuity when the current administration exits and the new administration comes in. Na watongoria a ndini itiganite maugite ati ni mambiriirie thabari ya kuhorohia uthu wa uteti gatagati ga President Muthure William Ruto, President Uhuru Kenyatta na uria wari Prime Minister Raila Odinga. Makiaria thutha wa mucemanio wa hamwe nyumba-ini ya ufungamano. Atungatiria ya matongoretio ni muikaririgite wa kanjo ya athikabu a kanitha wa Gatoreki Martin Kivuva ni moritie a Kenya mahimbirie thayo mihango ya wiguithanio uyu ikiambirwo muthingi. Were not successful. So we want to be with them. We know that these brothers and sisters are in need of our healing, special leading, spiritual nurturing, to enable them to move to the next stage of life. We already met with the Deputy President, who is now President-elect, in terms of engaging with him just to hear his thoughts on how is he going to bring and promote peace and cohesion in our country out to the other two leaders. And we have been given indications that we are going to meet with Honorable Raila, and we're also going to meet with the President in due course, so that we can also emphasize the same. I call upon all Kenyans
to embrace peace and national cohesion. As Kenyans, we have committed ourselves to be guided by the rule of law and should not allow the electoral process to divide us. Tukigerea ũtetini harĩ ambunge 66 a county 10 iria cigiritanagia na gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no ambunge 11 tu maretiririe kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩa UDA ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Harĩ ambunge aya 11 6 maingĩrire na kĩama kĩa Jubilee, 3 ao marĩ ambunge mararĩ bunge-inĩ ĩrĩa ĩratirihire ikereka rĩayo. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Rukungu rwa gĩthurano rũgĩthiĩ na mbere kũhorera kĩama kĩrĩa kĩrainia mũrũri kaunti-inĩ 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ iria nĩ Naikuru, Laikipia, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Embu, Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga nĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩrahotanire iturwa ciothe 10 cia maseneta kaunti ici, kĩrahotana iturwa ciothe 10 cia ambunge atumia na kĩrahotana iturwa 9 cia gavana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tiga kĩa gavana wa kaunti ya Meru. Hari iturwa 64 cia ambunge a kaunti ici 10, no iturwa 11 tu itanathiĩ na UDA, iturwa 6 harĩ ici itanathiĩ na UDA iroyo nĩ kĩama kĩa Jubilee, nacio icio ingĩ 5 nĩ cia andũ kĩũmbe. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 12, no Gatundu ya rũgongo itanathiĩ na UDA kũrũmĩrĩra gũthurwo kwa Njoroge Kũrũria ũrĩa ũrerũgamĩtie arĩ kĩũmbe. Nayo kaunti ya Naikuru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 11, 9 irathiĩ na UDA, o tiga Bahati na Nakuru Town West kũrĩa Irene Njoki na Samuel Arama marahotanire na Jubilee. Thabarĩ no reke njuge ĩrarĩ nditũ, na ningĩ ona niĩ ndikĩrĩ just a pushover, ona niĩ nĩ njũĩ right yakwa na nĩ njũĩ that ona niĩ nĩ njũĩ no nginyagia ũgiginyane nĩgetha umĩre harĩa mũico. Nyandarua ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 5, 3 irathiĩ na UDA, o tiga cia Ol Kalau na Kirangofu kũrĩa David Njogu na Kĩaraho na Kwenya Thuku maracokire na tigiti wa Jubilee. Kũrĩ nĩ atĩ nĩ ngoretwo njikarĩte mũno na andũ aitũ ngamakuhĩrĩria na tũkarutania wĩra hamwe nao. Tũrakorwo twakĩtwe na projects nyingĩ mũno tũrambĩrĩirie, imwe cirarĩ complete rĩngĩ itirarĩkĩte. Rĩu andũ nĩmagakĩ embrace wĩra ũcio na nĩ maraiguaga tũtingĩhota gũkorwo atĩ o mĩaka 5 nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũtongoria, na nĩ disaster nene mũno twĩna thĩinĩ wa Mount Kenya ũngĩrora rũgano rũrũ rwa atĩ o mĩaka 5 ũgakorwo nĩ andũ ageni maraingĩra mbunge. Rĩrĩ Laikipia ĩrĩ na icigo 3 cia ũmbunge, UDA na TSP ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza irahotana ambunge erĩ. Laikipia ya rũgongo iracokia Sarah Korere wa Jubilee. Icigo cia ũmbunge 7 cia Murang'a, 6 cia Nyeri na 4 cia kaunti ya Kirinyaga ciothe irathurire ambunge a UDA. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi UDA na TSP cikinyitanĩra kũiyũkia iturwa ciothe 3. Rĩrĩ Embu ĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, UDA na TSP gwa Kenya Kwanza marahotanire 3. Bernard Muriuki mũndũ kĩũmbe akĩhotana kĩa mbere ya mũhuro. Kaunti ya Meru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 9, 5 irathiĩ na UDA. Shadrack Mwiti na Dan Kili makĩiyũkia imenti ya mũhuro na igembe ya gatagatĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Rahim Daud akĩhotana imenti ya rũgongo arĩ mũndũ kĩũmbe, na Kempuria Bore akĩhotana tigania ya ithũĩro na tigiti wa kĩama gĩake kĩa Nopeu. Hari ambunge 60 a kaunti ici cia gĩtarũ gĩkĩ, no ambunge 4 tu maracokire mbunge, na othe nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Kĩaraho wa Ol Kalau, Kwenya wa Thuku wa Kirangofu, Samuel Arama wa Nakuru Town West na Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo. Kĩaraho agĩthurwo rita rĩa 3 kĩrũmanĩrĩrio na ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ, nowe na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa maratungata ikereka rĩa 3 kaunti-inĩ ici 10. Ona gũtuĩka ikereka-inĩ rĩake rĩa kerĩ Ichung'wa ndarĩ irebe-inĩ nĩ kwaga mũng'ethanĩri, ĩndĩ Kĩaraho agwĩta irebe-inĩ gũtetera gĩturwa gĩake maita 3. Ũrĩa ingiuga thabarĩ ĩno nĩ njuge ndĩrarĩ hũthũ, no ũndũ ũrĩa mũnene na wa bata nĩ kwamba kuga aikari a Ukarau gwĩciria maroraga wĩra wa mũndũ ti ũhoro wa ciama,
na gwiciria ni Kyoto we 2013 ndasabire miaka 5 na we 2017 makiona hena fata na kihoto majokie na gwiciria majokie ni undu wa cieko ciagwa kana wira uria ndakoretwo ndutite na ningire ukahinda gaka 2022 despite we bila yale kuo tukwa na mururumo munene muno wake maike kia UDA within central na ikiorona gatagati central hakwe yothe gwiciria noni na thuku muheshimiwa akule kinagofu turacokio ni muingi handu-ini ha Inoro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kathosha mwanya Harun Njoroge wa Maina ni riboti yo. Mehariria maguthikiriria cira wa gutetia maumirira ma githurano gia giturwa gia president igoti-ini itogeru ni mambiriirie. Cira uyu ugathikiririo ni acirithania othe mugwanja a igoti riri matongoretio ni mucirithania munene Martha Koome na mundu wina itanya ria kuhanda cira wa gutetia uhotani wa president muthure Ndagitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ena nginyagia muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia miaraho. Wawerwa Nyambura no horocio makiria. Mungu ibariki Kenya nchi yetu. Akinyaniria kiraniro kia guthi igoti-ini gutetia moimirira ma githurano kia giturwa gia president maria marakindirire Ndagitari William Ruto ta president wa gatano wa bururi wa Kenya riri rigukorwo riri rita ria gatatu rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Raila Odinga arahanyuka igoti-ini gutetia uhotani wa mung'ethaniri wake. Igoti-ini itogeru mihang'o ya kuhaririria cikaro cia guthikiriria cira o wothe uria ukahandwo ni yambiriirie, maabitha borithi makigathika mitaratara ya ugitiri. Kuringana na watho, mundu urenda gutetia moimirira ma githurano gia president ena thiku 7 kuhanda cira wake kuma riria moimirira macio manirirwo, noguo thiku 7 cia mwaka uyu cigathira muthenya wa Jumatatu, na registrar wa igoti itogeru oigite ati no nginya uhandwo mbere ya thaa 8 cia miaraho mugaru na mwaka wa 2017 riria cira toyo wahandirwo mathaa-ini ma utuku. Cira wa mbere wa gutetia moimirira ma githurano gia president wa mwaka wa 2013 warugamirirwo ni mucirithania munene Willy Mutunga na ugikindira uhotani wa mbere wa president Uhuru Kenyatta. Cira wa kere wa mwaka wa 2017 ugitongorio ni David Maraga uria wateanirie moimirira na bururi ugicokera githurano, naguo wa rita riri ugatongorio ni Martha Koome giikaro-ini kia acirithania othe 7 a igoti itogeru. Wona wahandwo muthenya wa mwisho, acirithania ya mena thiku 14 cia guthikiriria na gutuithania cira uyu. Thutha wa kwambika cira, mutetia wa moimirira ma githurano ena mathaa 24 kuneana itumi cia ikinya riake kuri andu aria othe orotete, aria nao makoragwo na thiku 4 cia gutemania macokio mao. Kungikorwo na njokanirio na ciuria o ciothe cioyaga ihinda ria thiku ingi 2, na muthenya wa mwisho wa kiumia kia mbere ukoragwo uri wa mundu o wothe ungikorwo na itumi nditu cia kwenda gukuruhanio cira-ini uyu. Kiumia gia kere ni gia guthikiriria cira, na mwaka-ini wa 2017 acirithania mathikiriria cira na thiku 4 magiikiria thiku 2 kwandika matua mao, na muthia-ini o mucirithania githoma itua riake muthenya wa mwisho. Igoti ringigakindira moimirira ma githurano, President muthure Ndagitari William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makehitithio thutha wa thiku 7 kuma muthenya wa itua. Acirithania mangiteaniria moimirira, githurano kingicokerwo thutha wa thiku 60 na kungiega mundu ugukorwo handite cira, eri makehitithio tariki 30 mweri-ini uyu. Ngiribotera Inoro TV. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Gathocia mwanya Waweru wa Nyambura ni riboti yo. Twambe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthii na mbere na mohoro.
tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi nigetha tuthie na mbere na mohoro. Na kuma muthenya wa githurano nginyagia riria president muthure akehitithio, mahinya ma president uria urari wathani-ini ni makunderaga namo ma uria watho makongerereka. Na kuringana na watho wa wiyukia wa wabici wa president wa mwaka wa 2012 gicunji gia 10, president muthure hamwe na mangi ni agiriirwo ni kuheo riboti cia ugitiri wa bururi o muthenya kuma kuri honge ciothe cia ugitiri. Thutha wake kwanĩrĩrwo ta president muthure William Ruto abatĩririo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩrĩa kũringana na katiba ahetwo mahinya mbere yake kwĩhĩtithio ta president. Kũringana na watho wa wĩyũkia wa wabici ya president wa mwaka wa 2012 gĩcunjĩ gĩa 10, president muthure nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ ũgitĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ, rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa ũgacerũ. Watho-inĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 11 oho, president muthure no etie riboti o ciothe arabatara kuma kũrĩ maabitha a thirikari, na abitha o wothe ũngĩaga gũkinyanĩria wĩra ũyũ no athitangwo na onekana mahĩtia ahũrwo faini ĩtakĩrĩte ciringi mirioni 1, oho kĩoho gĩtakĩrĩte mĩaka 2 kana 2. President ũrĩa ũrahurũka wĩra nake akoragwo anyihĩirio mahinya make na kũringana na watho, ona gũtuĩka no agĩe na mĩcemanio na maminista, ndarĩ na rũtha rwa kwamũra kana gũbuta minista, andĩki, akaru kana abitha o wothe wa thirikari. He maũndũ atangĩka. Wa mbere ndangĩbuta minista, wa kerĩ ndangĩappoint mũndũ ona ũrĩkũ. Koguo njuge atĩ situation ĩrĩa ĩho nĩ yakĩrĩtũtaga na kĩwatho status quo. Maũndũ mothe maikare ũrĩa magĩrĩirwo maikarĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa Transitional Council ĩkabanga maũndũ mothe na Chief Justice atue mũthenya ũrĩa agakĩgira thũmbĩ ũrĩa ũcagũrĩtwo ta president wa Kenya wa gatano. President ũrĩa ũrahurũka ningĩ ndangĩamũra acirithania igoti nene na ndangĩamũra mabarothi. Agĩeterera kũneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ president muthure, president ndarĩ na rũtha rwa kuohera ohwo. Ona gũtuĩka president nĩ akoragwo anyihĩirio mahinya ma wabici yake, no athiĩ na mbere na gũtungata kwa ihinda iraihu gũkĩra ciumia 2 angĩkorwo arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra nĩ mathiĩ igoti-inĩ na igoti rĩteanĩrie maumĩrĩra na rĩathane gĩthurano gĩcokerwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na rĩrĩ ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere wa arĩa maiyũkĩtie ũhotani wa iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrathirire. Ataramu a ũgima wa meciria nĩ morĩtie mũingĩ ũkũngũĩre na njĩra ĩtegũtihagia ngoro cia aruna ao arĩa mararĩ mĩahũ-inĩ ĩngĩ ya ũteti kana arĩa maranyitaga mbaru atongoria arĩa matanahota. Oho nĩ morĩtie arĩa marahotire marore kana makorwo na mĩeke ya gũthagathaga meciria mao, kuona atĩ mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia na njĩra ĩtiganĩte, na oho marĩ na mũrigo mũnene mũno wa kũhingia marĩa merĩire mũingĩ magĩetha kura. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aranĩirie na mũtarani Susan Gitau na harĩria riboti ĩno. Keria ĩrĩho ya ũtongoria iturwa-inĩ 1,881 mbunge-inĩ nene ya bũrũri na cia kaunti, andũ 16,101 nĩo mararĩire fĩinĩ gwetha iturwa ici. Ũũ nĩ ta kuga ahũranĩri 14,219 matinahota ithurano ici. Nĩ wega mũndũ eitĩkire ihinda ta rĩrĩ na erore. Gĩthimi nĩ kĩega mũno, na gĩthimi kĩrĩa kĩega gĩkoragwo gĩwe mwenyewe ũkerĩra to nĩ ndĩragũire rĩ ndinahĩtũka rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mau ndĩragerera. Ataramu a ũgima wa meciria maugĩte kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ateti aya nĩ kwĩiguithania na meciria mao, gwĩtĩkĩra maumĩrĩra nĩguo mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Kĩũndũ kĩu no gĩtũme wĩikare mũtũrĩre wa wagagu, na ũngĩaga kũmenyererwo nĩ ũgũthiĩ ũguo wone mũndũ no ahotũmwo nĩ meciria agĩ na depression, atuĩke rĩu no akũnyuaga ndawa, kana angĩkorwo ti ũguo mwĩrĩ waku ũtuĩke nĩ wagĩa na mũrimũ ta wa high blood pressure tondũ ũraikara ũkĩhagũkaga kana nĩ wagĩa mũrimũ nginya wa cukari. Kwĩmena, gwĩcokia, kũigua to kunyanĩirwo, kuona ta ũmenetwo kana ũkamũkwo nĩ andũ, marakara na marũrũ ma ngoro nĩ mamwe ma marĩa mahotagĩrĩria ateti amwe hĩndĩ ĩrĩa maga kũhetũka ithurano kana morwo nĩ iturwa cia ũtongoria. Nĩ hĩndĩ ya campaign gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ aracindwo, ugaga no nginya gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku.
ona nĩ watuĩka ndũrĩ na gĩtĩ kĩu, koguo thoni no cikũrũmĩrĩre. Kuona kambĩni cia gũkũ bũrũri-inĩ ihũthagĩra imanjĩka cia mbeca, mũtarani Susan Gĩtaũ augĩte mũtino mũnene nĩ kũrĩ arĩa mareniaririe mĩhuko yao yothe hĩndĩ ya kambĩni. Korwo rũciũ kwahoteka mũndũ atigage kũhũthĩra mbeca ciake kĩũmbe, atĩ ũgathiĩ ũkendia kaburuti ũrarĩ nako, gakari ũrarĩ nako, ũgathiĩ ũkoya rũni na ndũĩ ũgacoka kũrĩha rũni rũu atĩa, na nĩgetha ona waga kũhĩtũka atĩ we nĩ ũgakorwo ndũkaninwo hinya waku na ndũkaninwo mwĩhoko na ndũkagĩa na marakara kahũtũmo nĩ meciria nĩ ũndũ wa mbere kũririkana indo ciaku iria ciũrĩte. No na kũrĩ ũguo, Gĩtaũ nĩokĩrĩire mũtugo wa mũingĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũthirĩkia, kũnyũrũria, kũruma ona kana kũnyerekia arĩa matanathurwo. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga kũmanyũrũria, ũndũ wa mbere nĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũingĩrana na ndundu irarĩrĩria andũ aya na njĩra njũru kana family ciao kana arĩa othe maramasapotaga. Oho arĩa marathurirwo, Gĩtaũ augĩte nĩ magũmagĩrwo nĩ ũritũ wa meciria kumana na mũrigo wa kũrorwo igũrũ mũno nĩ mũingĩ na gũkuithio mũtharaba wa mathĩna mothe ona marĩa marĩ nja wa mawĩra mao. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ũrathurirwo na wĩtĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ rĩracenjirie na wĩtĩkĩre ũrĩa ũrĩikaraga ta rĩtwa rĩu. Niĩ ndingĩenda gwĩtwo mũheshimiwa na ndigaikare itarĩ na heshima, ũhoro wa itĩo. Koguo nĩ ngwenda arĩa mathomithagia, nĩ mathomithagio by the way, nĩ maheagwo orientation, mamathomithie nawe wĩtĩkĩre kũigua mathomo mau. Tumathomithie nĩgetha ũrĩa magaikara na ũrĩa mageka na ũrĩa makera supporters yao, na arĩa magahotana rĩ 1,800 ma kĩndũ rĩ, na ũrĩ mageka atĩa nĩgetha marehe andũ aya ngĩthĩinĩ, nĩgetha andũ aya kũgĩa na ũtongoria ũronania tũratwara bũrũri na mbere gũkĩra bũrũri kũgĩa na haro kana kũigua aya nĩo macinda na aya nĩo mahota. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Nderitu augĩte atĩ ofici yake ĩna arigitani a mĩrimũ ya meciria arĩa mahetwo kĩbarũa gĩa gũtirithania na arĩa marahũranagĩra iturwa no marahotwo na arĩa marahotire makĩambĩrĩria thabarĩ ya mĩeke na mahinya merũ. Ngĩribotera Inoro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Tũingĩre ministry-inĩ ya gĩthomo kũrĩa ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ nĩ kũrugũria mĩhang'o ya arutwo arĩa marorete kũingĩra junior secondary nĩgetha gwĩcarĩria thukuru iria mekwenda kũingĩra. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ kwĩna irathi njiganu cia arutwo arĩa othe makwambĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa bata mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo. Charles Gĩkunga wa Kariũki na riboti ĩyo. Kũringana na minista wa gĩthomo George Magoha, meharĩrĩria ma gũcoka cukuru mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ marĩku nĩguo kũhe mweke arutani kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ya mathomo ma tamu ya kerĩ, gũkũ akĩrongoreria makĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kũrĩa mũthia-inĩ wa mwaka arutwo a grade ya 6 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa kũingĩra junior secondary. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwaka irathi macukuru-inĩ maingĩ na mũtaratara wa gũcagũra junior secondary ũgabangĩrwo kwambĩrĩria kiumia twerekeire, aciari na ataaramu wa gĩthomo marauga matirĩ maraiguithio wega ũrĩa arutwo aya megũtukanio hamwe thengia ya ũtiganu wa mĩaka yao. Tukarigwo atĩrĩrĩ, makũgayania atĩa mwathanĩre wa ciana ici nini na mwathani wa ciana ici nene ũkorwo hana atĩ hau nĩ ingĩenda kũrĩa thirikari ũrĩa ĩharĩrĩirie, tondũ ona korwo rĩu ona makwanĩra gwa rĩragĩthiĩ rĩ na harĩrĩa ũcio ũngĩte nĩgetha ũkeri ona ũcio ũngĩ gũka rĩ akanjia ha na akarĩkĩria ha, tondũ kwĩna thĩna ũcio tũrona wa kĩmũtugo. Tũngĩra ciana iria nyingĩ ci from grade 1 to grade 6 nĩ day scholars tiria ciĩ makompetete ciana icio thĩinĩ wa secondary. Nĩ ciana nyinyi mũno na tũtiona ciathi gũtukana nacio angĩ anene nĩ mĩtugo ĩrĩkũ megũthiĩ gũkobia kũu, hau nĩ tũtukanĩirwo. Ningĩ tũtirĩ twamenya kĩũrio kĩrĩa mareka rĩ gĩgũkorwo kĩmakwo atĩ mekwa andũ atĩ nĩgetha tũmenya mwana ũyũ gũthiĩ cukuru ĩno kana gũthiĩ cukuru ĩno ĩngĩ. Koguo no twende kũmenya thirikari harĩirie, tondũ ici nĩ ciana cia airĩtu nĩ ciana cianake. Ruce Kimani ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu arendekithia ministry ya gĩthomo yambe yongerere mahinda kũrĩ arutwo nĩguo meharĩrie wega gũikarĩra igeranio cia mũthia wa mwaka, akĩendekithia kuongererwo gwa thikũ cia gũthoma rũtha-inĩ rwa 3. No ngoiga hena chance itũ kana thirikari kugeria ku adjust mahinda marĩa meho nigetha mahote gũkava wĩra ũcio marakorirwo matakũruta
wiki imwe igiri to December no extendwo ona hangithie hahutie January ngona ringi no hakorwo hagiuko wega bora ciana ihote gukava syllabus uria yagirire na nigetha ona magithie level ĩyo ĩngĩ mathie mari fully prepared. Na gukiri uguo aciari marauga murigo wa bithi niguo maikarĩire makiria rĩrĩ tamu cirakorwo cirĩ nguhĩ. Mihingire rĩo marahinga macoka makerwo macoke cukuru rĩ tugakorwo ni turaritũhĩrwo tondu ngoro ni kurĩhĩra ranji cukuru mugakoragwo murarĩha mweri no ugakora mweri ucio tiguo kuratumika mbeca ningĩ magicoka rĩngĩ mukerwo nyingĩ murĩhe o rĩngĩ rĩu tugakorwo tukĩritũhĩrwo nĩ maũndũ mau. Cioko aciari marakaya mũno nĩ ũndũ wa mbuku icoka cina goro na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo cina goro na uchumi wĩ thĩ rĩ kũgũra gwakwo gũtirĩ matihota kũgũra mũno rĩu koguo nĩyo turie korwo harĩ ũndũ thirikari ĩngĩingĩra sectors ya publishing getha mahote kwĩra publishers makorwo sensitive nĩ economic plight ya andũ maragũra mbuku icio to aciari ingĩ marakaya mũno. Rĩu marendekithia thirikari ĩrĩa ĩkũingĩra ĩmũrĩke werũ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo nĩguo ĩthinge mĩanya ĩrĩa rĩu ĩyumĩrĩtie. Korwo nĩ gũkorwo gũkĩmenyeka this term ciana cigũkorwo ikĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩ tũkahota gũthiĩ tũkagũra no thikũ ici tũtimenya nĩkĩ tũragũra to cukuru ĩmwe ĩrĩa gũra gĩkĩ no gĩkagũra gĩkĩ no gĩkagũra gĩkĩ koguo nĩ tũforce rĩngĩ tũgakorwo twĩna stock itara move. Harĩa aciari maramaka nĩ atĩ ciana icio mwĩharĩrie ũrĩa magũtungatwo me cukuru ũtungata wa cukuru rĩ ũkorwo hana atĩa andũ meikĩrwo mwanya wa mũtũrĩre. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrenda gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC aciari na anyiti itemi gĩthomo-inĩ marĩ na ciũria nyingĩ iria marenda gũtarĩrio na gũthathaũrĩrwo makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria ũmũthĩ tũranyitanĩra na wakiri Kibe Mũngai gũthathaũra mawatho na mĩtaratara ya Ituĩka.